Tugithina mbere na ciĩgiĩ mathako nĩ irabu 40 cia anake na airĩtu cia kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu nĩcio ikũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ iria cianjĩrĩirie mũthenya wa Kiumia. Mbĩtĩka ici iria irarũgamĩrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Faith Mwaura igũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kahawa West. Mũtabania wacio akiuga itanya rĩake nĩ gũtambũra na gũkũria taranda cia mathako wa mũbira wa magũrũ cia anake na airĩtu matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu. Mũhotani wa mbĩtĩka ici mwena wa anake na airĩtu nĩ akainukia gĩkombe na kĩheo kĩa ciringi 100,000. Constituency has a big number of the youth, and we want to nurture them into football, into athletics, into all the sports, because when we do things that bring the youth together, then we develop the country together. So we are engaging the youth for a long term. It's actually, this is the second big sports engagement that we have had. Last year we had the cross country in Nairobi, first ever in Nairobi. This one is a football tournament here in Roysambu constituency, and we are going to make it an annual event, so it will be ongoing going forward.